Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa ma mbere ma Paulo kũrĩ Akorintho 2 kamuhari ga 10 nginya ga 16. No Ngai nĩ atũguũrĩirie hitho icio ahũthĩrĩte roho wake. Roho ũcio athuthuragia maũndũ mothe, ona nginya meciria ma Ngai marĩa mahithe mũno. Nũũ ũĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa meciria ma mũndũ tiga o roho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake? Ũguo noguo kũhana atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya meciria ma Ngai o tiga roho wa Ngai. Ĩndĩ ithuĩ tũtiamũkĩrĩte roho wa thĩ ĩno, no twamũkĩrĩte roho ũrĩa umĩte kwĩ Ngai, nĩgetha tũkamenyaga iheo iria Ngai atũhete. Maũndũ macio tũtimaragia na ciugo iria tũrutĩtwo nĩ ũũgĩ wa andũ, no twaragia na ciugo iria tũrutĩtwo nĩ roho, tondũ tũtaragĩria ũhoro wa kĩroho rĩrĩa tũgũtarĩria andũ arĩa marĩ na roho. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na roho ndangĩhota kwamũkĩra iheo iria iheanagwo nĩ roho wa Ngai. Mũndũ ta ũcio ndangĩhota gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wa iheo icio, na kũrĩ we ũcio nĩ ũrimũ, nĩ tondũ bata wacio no ũmenyekire na njĩra ya kĩroho. Mũndũ ũrĩa wĩna roho nĩ ahotaga gũkũũrana bata wa maũndũ mothe, no we gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtuĩra, tondũ o ta ũrĩa maandĩko moigaga-rĩ, nũũ ũngĩmenya meciria ma Mwathani? Nũũ ũngĩmũtaara? Ona gwatuĩka ũguo-rĩ, ithuĩ tũrĩ na meciria ma Kristo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Mwathani nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Mwathani nĩ muuma andũ mũno na nĩ wa matha maingĩ, ndahiũhaga kũrakara na ena ũtugi mũnene. Mwathani nĩ ekaga andũ othe wega, indo ciothe iria athondekire gũtirĩ atarĩ tha nakĩo. Icokia. Mwathani nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Mawĩra macio maku Mwathani megũtũũra o magũcokagĩria ngatho, nao andũ arĩa maiguaine nawe megũtũũra makũgathaga. Megũtũũra moigaga ũrĩa ũthamaki waku wĩ riri, o magĩteretaga ũhoro ũrĩa we ũrĩ na ũhoti. Icokia. Mwathani nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ũthamaki waku nĩ ũrĩa wa tene na tene, wathani waku naguo ũtũũraga nginya njiarwa na njiarwa. Ciugo cia Mwathani nĩ cia kwĩhokwo, na ikĩro-inĩ ciake ciothe no mũthingu. Mwathani nĩ atiragĩrĩra arĩa othe mekwenda kũgwa, na ningĩ akainamũra arĩa othe mekonotete. Icokia. Mwathani nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩ kĩhoti, nĩ gĩciirithagia meciria ma gĩtaranio gitũ. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 4:31 nginya 37. Nake Yesu agĩcoka agĩthiĩ Kapenaum, itũũra rĩarĩ Galili, akĩrutana kuo mũthenya wa Thabatũ. Andũ othe nĩ magegire nĩ ũndũ wa ũrĩa arutanaga, nĩ ũndũ mũrutanĩre wake warĩ na ũhoti. Na rĩrĩ, kũu thinagogi-inĩ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ na ngoma. Mũndũ ũcio agĩkaya akiuga atĩrĩ, Yesu wa Nazarethi, ũkwenda atĩa na ithuĩ? Ũkĩte gũtũniina? Nĩ njũĩ we wĩũ, wĩ mũrekio mũtheru wa Ngai. No rĩrĩ, Yesu agĩatha ngoma ĩyo akĩmĩĩra atĩrĩ, kira na ume thĩinĩ wake. Nayo ngoma ĩyo ĩgĩtungumania mũndũ ũcio hau thĩ mbere yao, ĩgĩcoka ĩkiuma na ndĩmũgere ngero. Nao andũ othe makĩgega makĩũrania atĩrĩ,
kaĩ ciugo icio ihana atĩa? Mũndũ ũyũ arĩ na ũhoti na hinya aratha ngoma ciume na ikoima. Nayo ngumo ya Yesu ĩgĩkĩhunja matũũra-inĩ mothe marĩa marĩ hakuhĩ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Kũronekana atĩ ngoma njũru nĩcio thimo ya Gĩthweri ĩrĩa yugaga mwenye nguvu mpishe. Cionire Yesu ikĩinaina igĩkayũrũrũka ikiuga, Yesu wa Nazarethi, ũkĩte gũtũnina. Nĩciamũĩ wega ikamenya atĩ nĩwe Mesia, na no nginya cingĩamakire nĩ kũmenya wacio nĩ watoga, tondũ Yesu ndangĩcihe kahinda rĩngĩ ga kũnyarira ciana cia Ngai iria endete. Ona akorwo ngoma icio ciarĩ na hinya mũingĩ hinya wa kũhota gũtungumania mũndũ, hinya wa ngoma ti kĩndũ ũringithanĩtio na hinya wa Yesu Kristo. Na kũrĩ arĩa twĩtanĩtio na Kristo, twĩ thĩinĩ wa Roho wa Ngai, hinya wa ngoma nĩ mũhote. Tondũ kiugo kĩmwe kĩa Yesu Kristo ona rĩu kĩna hinya wa gũkiria ngoma thũku na wa gũcirutũrũra na kũu nja. Mũrata wakwa, nĩ ũkwenda Yesu akũgegie? Ta gĩikare hakuhĩ nake hingo ciothe. Reke Yesu akũrũĩrĩre na akũnyitĩrĩre. Menya atĩ mbara ya kũhũrana na Saitani na magerio make ndũngĩmĩtoria wĩ wiki. Yesu Kristo nĩwe wĩna hinya na ũhoti wa gũkũhotanĩra, wa gũkuohorithia na wa gũkwerũhĩria hinya. Hinya wa gũkũhe wĩyathi wa gũtuĩka mwana wa Ngai. Na wĩna Yesu Kristo, ngoma ndangĩkũgera ngero. Nĩ gũkĩagĩrĩire gũtua itua rĩa gũtũũra kĩũngano-inĩ kĩa arĩa atheru, kĩrĩa mũtheru Paul atwĩra atĩ gĩtongoragio nĩ Roho wa Ngai, no ti roho wa gũkũ thĩ. Na thĩinĩ wa Roho wa Ngai nĩ tũheagwo meciria ma Kristo, tũkahota kũmenya mawara ma ngoma na tũkahota kũmethema. Tũkaheo hinya wa gwĩtiria wara wa Saitani. Kĩreke ngoro yaku yũmĩrĩrie na ĩtumatume nĩ gũkena, na ũmĩige harĩ Yesu Kristo, harĩa ngoma ona angĩrarama atĩa, mũraramo wake ndũrĩ hinya, no ta ruoya rwa ngũkũ rũkĩhurutwo nĩ rũhuho. Saitani nĩ mũhote, na ndarĩ na ũndũ ũngĩ tiga o kũreka hinya wa mũtharaba wa Kristo ũrute wĩra ngoro-inĩ cia arĩa Kristo ethurĩire na akahotanĩra. Nĩ tũhoe. Mwathani witũ Yesu Kristo, twaragĩrie o mũthenya kiugo kĩu gĩaku kĩ hinya na ũhoti. Tũgegagie o mũthenya rĩrĩa tuona kiugo gĩaku gĩkĩruta wĩra thĩinĩ witũ. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma
o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.